Gũthaũra magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa 1 gatigaria ndagĩka 25. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, nĩ mweri 10 mweri-inĩ wa Februari. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Tukiambĩrĩria ngathĩti ya Taifa Leo mũthenya wa ũmũthĩ, ngathĩti ĩno nĩ ĩhete maũndũ ta maya wariĩ. Usalama upewe umuhimu mkuu katika utoaji wa vitambulisho. Mbadi amegonga ndipo kwa kutafuta maoni ya walala hoi. Wanafunzi wasigeuze vyuo vikuu mahali paraha na ukosefu wa maadili. Agizo kaunti ya Tana River ilipe familia ya boda aliyefariki milioni 2.4. Wito wa kubuniwa tena kwa chama cha Pwani wafufuka. Himizo shule zibuni mbinu mpya za kujiletea fedha badala ya kutegemea karo. Wanga Kaluma wadai Ruto atastawisha Nyanza kumzidi Uhuru Kenyatta. Familia yazuiwa kumzika mtoto kwa alama mwilini Nyeri. Wabunge walaumu KDF kwa, kutelekeza wajibu wake mkuu. Lalama mkazi akivamiwa na kuibiwa mali Machakos. Wasiwasi wanasiasa wakiteka majukwaa ya mazishi kwa fujo. Madaktari wahudumu wa afya kupigwa faini ya milioni 1 mswada ukipita. Ufanisi wa Aga Khan na maundu maya nimo mahetwo warie ngathĩti-inĩ ĩno. He maundu maingĩ makĩandĩkĩtwo na rĩu makandĩka washirika wa zamani wa Musalia Mudavadi waunda chama. Hofu mtaani, shabiki wa Manchester United akitoweka siku 21 sasa. Watu 43 ndani Isiolo baada ya Ruto kuzomewa. Kalonzo adai Ruto ana nia ya kuiba kura. Raila Odinga sasa achiwa Mungu kura ya AUC. Mbica ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mbere ĩno nĩ atĩ Aga Khan nĩ ararĩkirie gũthikwo na ĩkandĩkwo safiri salama. Buriani Mfalme Karim Al Hussein Aga Khan azikwa mjini Aswan, Misri, Februari 9, 2025. Haya, ngathĩti ndĩ na ithatũ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1 nĩ mbica ya mũtongoria wa bũrũri President William Ruto e ngari-inĩ akĩarĩria mũingĩ kũrĩa mwena wa Isiolo. Gũkũ Isiolo nĩkuo kũracokire kũgĩa na maũndũ tondũ president nĩ aracokire kugĩrĩrio nĩ andũ, na ndĩngũigua atĩ nĩ gũkoretwo kwĩna mũgũrũrio wa kũnyitwo kwa nyanake. Hihi maũndũ maya magagĩthiĩ na mbere na gũkuruhana no ngathĩti ĩno, rũgano rwa page 1, rũgano rũrũ rwaiga "Unpresidential Ruto", atĩ president nĩ areka maũndũ matabatiĩ gũkorwo magĩkwo nĩ mũtongoria wa kĩbũrũri. Mĩario ya president ti presidential. Ĩno nĩ mĩario mũtongoria wa bũrũri atakoretwo kana atabatiĩ gũkorwo akĩaria, no president nĩ akoretwo akĩaria mĩario ya gwakanwo nĩ ngoro. Nĩ akoretwo na marakara matarahithĩka. Nĩ akoretwo agĩikĩria andũ irumi. Mara akoiga andũ nĩ akĩgu, matibatiĩ gũkorwo makĩmũtara, ndekwenda gũtarwo nĩ andũ matarĩ athomu, andũ arĩa marabinga maũndũ ta megiĩ njanjo ya mahiũ, na andũ arĩa maroria ciũria makoria njanjo ĩyo nĩ yake, akoiga acio nĩ andũ stupid. Na ningĩ nĩ ũkũririkana he hĩndĩ ĩrĩga kuga atĩ andũ mena ndaimono cia kũbinga maũndũ mothe ma gĩthirika. Ngathĩti ĩno ĩroiga "unpresidential". Maũndũ marĩa president akoretwo agĩka na mĩario ĩrĩa akoretwo akĩaria ti mĩario ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩario nĩ mũtongoria wa gĩkĩro gĩa gũkorwo arĩ president wa bũrũri wa Kenya. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1, "Kwa heri Aga Khan". O rĩngĩ ngathĩti ĩno ũndũ ũrĩa wothe ĩkĩrĩire ũritũ o mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maũndũ megiĩ kumagario kwa Aga Khan, ũrĩa ũrathikirwo mũthenya ngwĩciria wa ira na arathikirwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Egypt. Maũndũ macio makaheo ũritũ kathathi ka mbere, ga kerĩ, ga gatatũ, ũguo nginyagia kathathi ga gatano. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno rĩga "Why Weta has egg on his face". Ngathĩti ĩrĩa ĩratarĩria mũndũ ũtigĩtwo na gatumbĩ ũthiũ, atigĩtwo na njono, etagwo Wetangula, nĩ speaker wa bunge. Wetangula, ngathĩti ĩno rĩga nĩ atigĩtwo na njono wega thutha wa igoti nene kũruta mwerekera wĩgiĩ mũngano ũrĩa wĩna ũingĩ kũrĩa bunge. Rĩu nĩ kũroretwo na gũgacũthĩrĩrio mũno nĩgetha kuonekane kana uge wa igoti nĩ ũgũcoka gũtuĩka nĩ ũgũthingatwo. Nĩ ũkũririkana Wetangula nĩ acokire kũruta mwerekera na agĩathana atĩ mũngano ũrĩa wĩna ũingĩ nĩ mũngano wa Kenya Kwanza. Igoti rĩroiga hapana, acio tio mena ũingĩ kũrĩa bunge. Maya nĩ maũndũ mangĩũka gũgĩkorwo mena moimĩrĩra manene, kwanja moimĩrĩra manene no makorwo makĩonekana thĩinĩ wa kamĩtĩ cia bunge, tondũ he ũrĩa kamĩtĩ cibatiĩ gũkorwo ikĩgayanio kũringana na kĩama kĩrĩa kana mũngano ũrĩa wĩna ũingĩ kũrĩa bunge. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Reke nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩno rĩga mĩario ya President William Ruto ya ica ikuhĩ nĩ ĩkoretwo ĩrĩ mĩario ya kũrigithia. Ti mĩario ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩario nĩ mũtongoria wa kĩbũrũri hihi na nĩ ũndũ wa thinĩkĩrĩrio nyingĩ cia wĩra. President William Ruto nĩ akoretwo akĩaria na mang'ũrĩ na nĩ aroneka ena marakara rĩu nginya agakinya handũ ha kwaria mĩario president atabatiĩ gũkorwo akĩaria. Ĩmwe nĩ mĩario ya irumi na ici nĩ irumi itarĩ hithe agĩikĩria ng'ethanĩri yake na kiumia gĩthiru kũrĩ mwena wa North Eastern. President William Ruto nĩ araririe mĩario ĩrataũrwo tarĩ irumi kũrĩ mũingĩ. Akiuga we ũrĩa athomete na digiri ya PhD na ndekwenda gũtarwo nĩ andũ matarĩ na gĩthomo gĩkĩene kana hihi andũ matarĩ athomu na no acokire gwĩta andũ irimũ. President William Ruto ũririkana aingĩrĩte wathani-inĩ na njĩra ya kuga atĩ we nĩ mũkristiano mwĩtĩkia, nĩ mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai na nĩ mũndũ mwĩnyihia thĩinĩ wa Jesu. Kambĩini yake ĩrĩa nene mũno onekire kanitha-inĩ. Ona he hĩndĩ oigĩte atĩ we nĩ kũhoerwo na akĩrathĩrwo o kũu kanitha-inĩ atĩ mahoya nĩmo mamũkinyirie harĩa arĩ, nĩ kũrathĩrwo arathĩirwo nginya agĩikarĩrio gĩtĩ kĩa ũnene gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. No rĩu ngathĩti ĩno ĩrauga nginya atongoria a kanitha na ahunjia nĩ mamakĩtio nĩ mĩario yake na mĩkĩre yake ya maũndũ na aingĩ nĩ mambĩrĩirie kũmwamũka. Mawakiri nĩ angĩ mamakĩtio nĩ mĩario ya president na makoiga irumi ici araikia nĩ mũgarũ wa watho wa gatiba. Akoiga atĩ kana wakiri makoiga atĩ maũndũ ma mwĩkĩre wa maũndũ na mĩario ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩario nĩ mũndũ wa gĩkĩro kĩa ũtongoria wa bũrũri ta president, maya nĩ maũndũ matarĩirio watho-inĩ wa gĩgatiba. Maũndũ maya magatarĩirio thĩinĩ wa chapter 9. Wakiri wĩtagwo Jackson Ongeri nĩ aroiga atĩ Kenya korwo nĩ kũndũ kũrĩa kwĩna democracy nginyanĩru, kũndũ gũkoragwo na mĩrũmĩrĩre wega ya watho na maũndũ megiĩ mĩkĩre ya maũndũ ya atongoria a mũingĩ. Mĩario ĩno ya president ya ica ikuhĩ gĩkĩ nĩ gĩtũmi tosha gĩa gũgĩkorwo akiuma wabici-inĩ kiumia-inĩ oro kĩu kĩrathirire. Kũrĩa mwena wa Garissa president o rĩngĩ nĩ aroigire atĩ andũ arĩa marabinga njanjo ya ng'ombe nĩ andũ stupid. Hĩndĩ ĩyo noguo ningĩ president arokĩrĩire Kalonzo Musyoka na akoiga Kalonzo ndabatiĩ gũkorwo akĩaria cia ng'ombe tondũ we nĩ mũndũ wa ndengũ. Haha agĩkĩria Kalonzo mĩario president nĩ kũriganĩrwo arariganĩirwo atĩ ndengũ to Kalonzo ũkũragia. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoragwo gĩ gĩa bata kũrĩa ikamba-inĩ, ikamba-inĩ hakuhĩ guothe nĩ kũndũ gũkoragwo gũgĩkũrio irio cia ndengũ, na kuoneka akĩhũthia kĩũndũ gĩkĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtekũrakaria Kalonzo owe wika, nĩ kĩũndũ gĩkũrakaria rũrĩrĩ ruothe rwa ikamba. Ũguo haha oro rĩngĩ andũ kũrĩa ikamba-inĩ makaigua, kana ona kũrĩa kũngĩ bũrũri-inĩ andũ makaigua ĩno nĩ mĩario ĩtagĩrĩire. Mweri-inĩ wa December mwaka mũhĩtũku, President no arĩtie mĩario ta ĩno akoiga atĩ andũ arĩa marabinga njanjo ya ng'ombe na njanjo cia mahiũ atĩ nĩ andũ stupid, na agĩthiĩ na mbere akiuga ona andũ acio no makorwo nĩ agũrũki. O December ĩyo ningĩ akĩrugũria kĩganda kĩa Devki, gĩkĩ nĩ kĩganda kĩrĩa gĩthondekaga na kwendia cuma. Ningĩ noguo arumanĩte akoiga atĩ andũ arĩa marakenerera gũkanjwo kwa ngirimiti ya Adani, maya nĩ maũndũ marĩa marĩ ho ma mĩbango ya kũneanwo gwa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA, na hĩndĩ ĩrĩa ngirimiti ĩno yagire gũkinyanĩra andũ nĩ marĩtie mena ndũhiũ, na president nĩ athiĩte gũcokeria andũ mĩario akoiga atĩ andũ arĩa marakenera ngirimiti ya Adani kũhagũka atĩ acio nĩ andũ mena ndaimono, atĩ kana nĩ andũ mahana ka mena ndaimono, tondũ kwĩna ndaimono ĩrathiũrũrũka ya mĩbango yothe ya gĩthirikari gũtuĩka atĩ nĩ ĩgũkĩrĩrwo. October 2023 nĩũkũririkana president nĩarega kũrehe wagagu oigĩte atĩ investors arĩa marĩ igoti-inĩ, aya nĩ andũ arĩa marĩ igoti-inĩ nĩ ũndũ wa ngucanio cia kĩganda gĩa cukari kĩa Mumias, nĩamerĩte na ihenya mathiĩ magoti-inĩ meherie macira macio kana macemanie na maũndũ matatũ. Maũndũ macio matatũ marĩa magwetetwo nĩ president marĩ atĩ andũ acio megũtindĩkwo nginya moime Kenya, kana mohwo njera, kana matũmwo matu-inĩ. Gũtũmwo matu-inĩ andũ othe haha nĩ mataũkirwo nĩ kĩũndũ ta gĩa kũragwo. Na hĩndĩ ĩyo kũratuĩka andũ aya maraheo mĩkana ya gĩkuũ nĩ andũ mathiĩte igoti-inĩ gwetha kĩhoto kĩao. Kaĩ gũgĩthiĩ igoti-inĩ mahĩtia makĩrĩ kũ? Ũyũ nĩ bũrũri wa watho na mũndũ angĩigua maũndũ make matirarũmbũiyo wega mũndũ abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ igoti-inĩ. Ũririkane ona President Ruto we mwenyewe akindĩrirwo gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩa ũtongoria wa bũrũri nĩ igoti hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga athiĩte gũkũ gũkĩrĩra ũhotani wake. Koguo President nĩwe mũndũ wa mũthia ũbatiĩ gũkorwo agĩũkĩrĩra mũndũ ũyũ ũrathiĩ kĩhoto gwetha kĩhoto gĩake magoti-inĩ. Andũ marĩ igoti-inĩ maraheo mĩkana ya kũragwo nĩkĩ? Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩacokire kũrigithia andũ. Ciugo icio cia president ona no ikorwo irĩ na guoya makĩria mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ andũ nĩ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate, na amwe manyitwo mĩgwate maracoka kuoneka marĩ orage. Akĩingĩra wathani-inĩ, President William Ruto nĩ ahananagio na Daudi, mwanake mũnini warutĩtwo rũru-inĩ nginya gũikarĩrio gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. No rĩu ahunjia amwe arĩa marĩ mwena wake ona nĩ marĩkĩtie kũmũhutatĩra, na amwe makoiga atĩ matieciragia maũndũ megũgĩkorwo mahana ta ũrĩa mahana mũthenya wa ũmũthĩ. Ta Teresia Wairimu wa Faith Evangelistic Ministry nĩ ũmwe wa arĩa marĩ mwena wa President William Ruto mũno. No Wairimu nĩ oigĩte atĩ we nĩ ecirĩtie ĩno thirikari ĩgũgĩkorwo ĩ thirikari ya Ngai, na nĩ erĩga kũgweta akoiga rĩu nĩonete hatirĩ Ngai thirikari-inĩ ĩno, akoiga Ngai ndangĩgĩkorwo handũ hena haro tondũ maũndũ marĩa mothe arakorwo akĩona nĩ maũndũ megiĩ ngucanio na maũndũ ma mbara. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ macio mothe na ĩkamarikĩria na ĩkoiga President rĩu nĩambĩrĩirie kwaria mĩario ĩtabatiĩ gũkorwo ĩkĩario nĩ mũtongoria wa bũrũri kana mĩario ĩtarĩ presidential. Ngathĩti ya The Standard. Rĩu Rigathĩ wa Gachagua nĩoigĩte atĩ mĩcemanio yothe akoretwo nayo kũrĩa gwake mũciĩ wa Munyoro atĩ ti ya ũguni tu kũrĩ andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya, no nĩ mĩcemanio rĩu ĩgũkuruhania maũndũ ma bũrũri kana ma ũguni kũrĩ bũrũri wothe wa Kenya. Gachagua nĩaroigĩte kana nĩoigĩte nĩacemanĩtie na andũ kuma kona ciothe cia bũrũri ũyũ na akoiga atĩ atĩ to andũ a Mount Kenya marakarĩtio nĩ wathani wa President William Ruto. Agĩikara thĩ gũcemania na andũ kũrĩa gwake mũciĩ wa Munyoro nĩacokete gũkũrana marakara ma andũ nĩ bũrũri wĩ wothe. No Gachagua nĩoigĩte atĩ ona andũ me thirikari-inĩ nĩmakoretwo magĩkunga kahora mehithanĩtie magathiĩ kwaria nake nĩgetha matigakĩmenyeke magagĩthiĩ mecembetie, na akoiga atĩ andũ mena marũrũ tondũ bũrũri nĩ gũthũka ũthũkĩte na maũndũ ti kwagĩra makoretwo makĩagĩra, maũndũ nĩ kũharagana maroneka megũthiĩ maharaganĩte. Gachagua nĩanĩrĩire atĩ nĩathondekete kĩama gĩa gĩũteti no ndanakorwo akĩrugũria kĩama gĩkĩ, na akoiga ihinda rĩakinya nĩagagĩkorwo na kĩrugũrio kĩnene. Aroiga atĩ mweri wa gatano nĩguo agagĩkorwo na kĩrugũrio kĩnene mũno gĩa kĩama kĩerũ, no akoiga atĩ mbere ecirĩtie areka o maũndũ megiĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya, no rĩu nĩararamĩtie ndeto ici na akoiga arathondeka kĩama gĩa gĩbũrũri. Ndeto ĩno nĩ ndeto ĩngĩ ĩratarĩrio wega nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, kwĩna kĩmako na kwĩna kĩriga kĩnene. Gĩkĩ nĩ kĩriga kĩgiĩ mũrwaru wĩtagwo Gilbert Kinyua Muthoni ũrĩa ũrang'eirwo ũrĩrĩ-inĩ wa thibitarĩ ya Kenyatta National Hospital. Thibitarĩ ya Kenyatta nĩ thibitarĩ ũrĩa tũngiuga mũnene mũno wa ribaro, thibitarĩ wa gwathĩrĩrio gũkũ bũrũri-inĩ. Gũtirĩ thibitarĩ mũnene gũkĩra Kenyatta, na gũkũ nĩkuo mũrwaru aroneire ũru. Haha nĩ handũ harĩa mũrwaru ũbatiĩ gũkorwo akũigua aiganĩire. Wakinya Kenyatta ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya maũndũ maku nĩ ũgũkorwo makĩrũmbũiyo, ndwari yaku nĩ ĩkũmũrĩkwo, wĩ moko-inĩ mega marĩa harĩa ũngĩkorwo ũgĩtangĩkĩrwo. No ngathĩti ĩno ĩrauga haha mũrwaru abatiĩ gũkorwo ena mwĩhoko atĩ maũndũ make marahota gũkorwo me mega. Haha Kinyua noho aracokire kũng'erwo gũkariga oregirwo nĩ mũndũ wa kuma nja ĩ, kana hihi oregirwo no mũndũ wĩ thĩinĩ mũruti wa wĩra wa thibitarĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene. Kwĩna ciũria nyingĩ mũno, kaĩ ũgitĩri Kenyatta ũhana atĩa? Ririkana gũkũ nĩ kũndũ gũkoragwo kũrangĩrĩtwo wega, kamera cia CCTV he kĩndũ cionire, tondũ maya no maũndũ mangĩ mena ciũria. Kenyatta gũkoragwo kwĩna watchman na nĩ gũkoragwo na borithi, oho hakuhĩ nĩ hakoragwo na borithi ya borithi, na aya makoragwo marangĩrĩte thibitarĩ ĩno mathaa me mothe. Nĩkĩo ndeto ici irathiĩ na mbere na kũritũha na ndeto ici igathiĩ na mbere na kũgĩa kĩriga. Secretary General wa Union ya Clinical Officers aroiga atĩ mũrwaru wa thibitarĩ thengia wa ũrigiti wĩgitio wake nĩ wĩra wa thibitarĩ, ũguo haha Kenyatta nĩwe mũrĩkĩtwo nĩ ũndũ wa ũgondereru, na akoiga mũrigo wothe ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkuithio thibitarĩ ũyũ wa Kenyatta. Ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ Gilbert Kinyua atwarĩtwo gũkũ Kenyatta nĩ mũtumia wake wĩtagwo Susan Wanjikũ o Dithemba 11. Mbere Kinyua nĩ athĩnjĩirwo thibitarĩ wĩtagwo St Mary's Hospital kũrĩa mwena wa Lang'ata, no nĩ acokire kũgĩa thĩna nĩ ũndũ wa kĩronda kĩu gĩa gũthĩnjwo kwaga kũhona, na nĩkĩo aratwarĩtwo kũrĩa Kenyatta. Wanjikũ nĩ aroiga ũrĩa mathĩnĩkĩte na ndwari ĩno, makoretwo na mathĩna ma mbirũ nene ya thibitarĩ, na atĩ mũthuri wake athiĩ Kenyatta rĩu famĩlĩ nĩ ĩrambĩrĩirie kũgĩa na mwĩhoko atĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Nĩ mararĩ na mwĩhoko mũndũ wao nĩ egũthiĩ ahone na amacokerere, no gũkũ Kenyatta nĩkuo aroragĩirwo na njĩra ya gũthĩnjwo. Arang'eirwo wodi ĩrarĩ na arwaru angĩ, na Wanjikũ aroiga atĩ Kinyua ararĩ general ward number 7B. Ũguo haha nĩ hakĩrĩ na kĩũria kĩngĩ, arwaru aya angĩ marĩ wodi nĩ maiguire kana nĩ monire ũndũ oro na ũmwe? Mbere Kenyatta nĩ roigaga atĩ Kinyua ararĩ wodi ya andũ arĩa makoragwo mena ũthĩna kana ũhagũku wa kĩmeciria, no famĩlĩ yake ĩroiga maya nĩ maheni marahenanio nĩ thibitarĩ ya Kenyatta, hihi thibitarĩ nĩgetha ĩhithanie maũndũ maya mothe. Oho Kenyatta nĩ oigaga atĩ kahiũ karĩa kamũng'eire nĩ gacokire gũteo ndirica-inĩ, no ningĩ kĩriga gĩkĩ gĩgathiĩ na mbere na kũrikĩra. Nĩ kũratuĩka atĩ ũrĩrĩ wa mũrwaru ũngĩ nĩ ũrakorirwo wĩna thakame, na oho atĩ teriteri ciake ironeka ciĩna maroro ma thakame. Gũtirĩ kũramenyekana wega, ona gũtuĩka ndeto nĩ iroiga gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũranyitwo kũringana kana gũkuruhanio na gĩcanjama gĩkĩ. Wanjikũ nĩ aroiga atĩ nĩ arerĩtwo atĩ Kinyua arĩ sawa thaa 8 cia ũtukũ hĩndĩ ya raũndi cia ũtukũ. Nĩ gũkoragwo na raũndi mathaa ma ũtukũ, no ningĩ agĩũka kũrorwo rũcinĩ nĩrĩo arakorirwo athĩnjĩtwo, aratinĩtio mũmero agakua oro ũguo. Wanjikũ nĩ aroiga atĩ atĩ nĩ arerwo kamera, oria maũndũ ma kamera, nĩ arerwo kamera cia CCTV itirarutaga wĩra, no nake CEO mũnyitĩrĩri wĩtagwo William Sigilai nĩ aroiga atĩ kamera nĩ irarutaga wĩra. Maũndũ macio ningĩ magathiĩ na mbere na kũgĩa kĩriga. Wodi ĩno ya 7B yothe yarĩ na arwaru 54 ũtukũ ũyũ Kinyua gũtuĩkaga nĩ oregirwo, na kwarĩ na nurses ana, aya nĩo marĩ wĩra. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na ĩgatarĩria atĩ nurses aya nĩ mekĩte ũrori wa kawaida thaa 3, magĩka ũrori ũngĩ thaa 6 cia ũtukũ, thaa 9 na thinacara gũgĩũka gũkĩa. Na thibitarĩ ya Kenyatta ĩroiga atĩ maũndũ mothe marĩ sawa hĩndĩ ĩrĩa nurses mekaga raũndi, gũgakĩriga Kinyua kĩng'eirwo rĩ, tondũ rũcinĩ akorirwo arĩ mũng'ee. Nurses maroiga atĩ nginya thinacara magĩka raũndi atĩ maũndũ mothe marĩ sawa, no ririkane gũgĩũka gũkĩa akorirwo ang'etwo. Maũndũ macio nĩ marathiĩ na mbere na kũgĩa kĩriga, na ngathiĩ na mbere na gũtarĩria maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno. Ya The Standard. President wa gatene Uhuru Kenyatta nĩ aroneka rĩu nĩ acokete siasa-inĩ, na Uhuru nĩ aroneka acokete siasa-inĩ wega atekwĩhitha. Ndeto nĩ ĩrega atĩ Uhuru nĩwe ũrabanga ũrĩa mũng'ethanĩro ũgakorwo ũkĩnyitana wĩ hamwe mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027. No kĩũria kĩnene haha nĩ kana ũndũ ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩhotekeka ihinda rĩrĩ. Oho ũririkane twĩna makĩria ma mĩaka ĩrĩ tũtakinyĩte gĩthurano-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ maroiga gaka nĩ kaũndũ gatabatiĩ gũkorwo gakĩoerera kana gatekwoererwo ihinda-inĩ rĩrĩ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda angĩgĩkorwo mũng'ethanĩro nĩ ũrenda gwĩbanga, mabatiĩ gũkorwo magĩbanga tene nĩ tene. Ataramu nĩ maroiga ũyũ ũhoro wa gũcokereria mũng'ethanĩro ti ũndũ mũhũthũ ta ũrĩa kũngĩcirĩrĩrio, na angĩgĩkorwo mũng'ethanĩro nĩ ũrenda gũkanyitana, nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩambĩrĩria mĩbango yao mũthenya wa ũmũthĩ. Profesa Macharia Mũnene nĩ aroiga mũng'ethanĩro wĩra mũnene wĩna wĩra mũnene wa kũruta angĩgĩkorwo nĩ marenda kweheria president wĩ gĩtĩ-inĩ ũrĩa tayarĩ wambĩrĩirie kambĩini, President William Ruto e gĩtĩ-inĩ. Koguo ena kaũndũ gaka ga gwĩkorwo e gĩtĩ-inĩ na ena indo ciothe cia gĩthirikari, na indo icio cia thirikari nĩcio arahũthĩra gũkorwo agĩka kambĩini mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ president nĩ aroneka nĩ ehĩrĩirie kambĩini ciake cia 2027. President nĩ akoretwo akĩhungura kũndũ gũtiganĩte. Ararĩ kũrĩa mwena wa North Eastern o thutha wa gũikara ta kiumia kĩgima kũrĩa mwena wa Western. Nĩ gũtuĩkaga atĩ kĩndũ kĩmwe gĩateithirie Ruto agĩũka gwĩka ithurano cia 2022 nĩ kambĩini iria ekĩte ndikĩru, na nĩ ekĩte kambĩini ndaya ta gĩcigo kĩa Mount Kenya. Gũtirĩ handũ orona hamwe Ruto atahungurĩte. Maũndũ maya nĩmo macokire kũmũteithia. No menye Ruto nĩ mũteti mwara. Areka kambĩini akiugaga atĩ andũ nĩ mambĩrĩirie kambĩini cia tene, ona akoiga andũ matingĩkorwo atĩ maima gĩthurano maracoka kambĩini-inĩ. No kambĩini ciake areka ahithanĩtie na mĩbango ya maendeleo, akoiga nĩ maendeleo arathiĩ kũrugũria kana kwambĩrĩria kana gũkĩrora maũndũ ma gĩthirikari megiĩ ũthii wa na mbere. No ndũkaheneke, maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩ maũndũ megiĩ kambĩini. Edwin Sifuna aroiga Ruto ekire kambĩini mĩaka 9 harĩ mĩaka 10 ĩrĩa arĩ deputy wa Uhuru Kenyatta. Ũguo angĩkorwo na kwĩna kambĩini cia tene, mũndũ ũtabatiĩ gũkorwo akĩaria oro na hanini nĩ William Ruto. No ndeto nĩ ĩrĩga atĩ mũng'ethanĩro guo no ũrathiĩ na mbere na kwĩbanga. Kĩũria nĩ kana nĩ magagĩkorwo mahotete kũnyitana tũgĩkinya mwaka wa 2027. Kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩracemanĩtie, na nĩ kũratuĩka atĩ Fred Matiang'i no akarũgama na tigiti wa Jubilee agĩetha gĩtĩ kĩa president. Hihi no gwĩkorwo arĩa angĩ nĩ magagĩkorwo makĩnyitanĩra kana maũndũ ndiũĩ kana nĩ magagĩkorwo me mahũthahũthũ. Oho nĩ kũratuĩka atĩ o kĩama kĩa mũng'ethanĩro nĩ kĩrĩtwo kĩambĩrĩrie kwĩyaka. Ũguo ciama nĩ igũgĩkorwo igĩthiĩ na mbere na mĩbango na meharĩrĩria macio nĩgetha magagĩkorwo makĩnyitana mathondeke mũngano ithurano cia 2027 ciakuhĩrĩria. No itemi rĩa president wa kabere Uhuru Kenyatta rĩgagĩkorwo nĩ itemi rĩa bata mũno. Uhuru nĩ mũndũ wĩ uge mũnene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na bũrũri wĩ wothe, koguo haha ahota gũgĩkorwo ahota gũteithĩrĩria maũndũ macio ma kwenda kũnyitithania mũng'ethanĩro. Kwĩna guoya mũnene mũno atĩ Akenya 41,500, aya nĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra rungu rwa mũbango wĩtagwo PEPFAR, mahota gũkorwo magĩtigwo matarĩ wĩra thutha wa president wa America wĩtagwo Donald Trump gũtigithia ũteithio wothe wa kĩmbeca wa mĩbango ĩno yothe ya ũgima wa mwĩrĩ. PEPFAR ũkoragwo ũrĩ mũtaratara na mũbango wĩgiĩ mbara ya HIV o hamwe na kũnyitĩrĩra arwaru, na maya nĩ maũndũ makoragwo magĩkĩka kaunti-inĩ ciothe bũrũri-inĩ wa Kenya. Trump nĩ oigĩte na ena igeria rĩa kũbunjanga rũhonge rwa ũteithio rwa USAID, na ndeto ĩno nĩ ĩthiĩte igoti-inĩ kũrĩa Amerika, na Trump nĩ arerĩte aruti othe a wĩra a USAID mainũke. No na kũrĩ ũguo, jaji nĩ aregete kũhingũra wabici cia USAID rĩngĩ, ona gũtuĩka maũndũ maya ma igoti-inĩ ndanahingũra na ndanacokia maũndũ megiĩ ũteithio wa kĩmbeca wa USAID. Koguo maũndũ maya no marathiĩ na mbere na kũritũha, na USAID, ngathĩti ĩno ĩgatarĩria atĩ mateithagia mabũrũri ta 100 hamwe na bũrũri wa Kenya. Haha rĩu thirikari ya Kenya nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩbanga. Nĩ kũratuĩka atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ oro na ihenya kũruta ciringi itanyihĩire birioni 4 nĩgetha mĩbango ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya HIV ndĩgatigithio, mũno mũno mĩbango ya kũnyitĩrĩra arwaru a HIV. Ĩyo nĩ mĩbango ya bata mũno ĩtabatiĩ gũkorwo ĩgĩtigithio, na mĩcara ya andũ arĩa othe mararutaga wĩra rungu rwa mũbango ũyũ. Ĩno nĩ mĩcara ĩrarĩhagwo nĩ thirikari ya Amerika. Thirikari ya Amerika kwĩyeheria nĩ kuga mũrigo ũyũ wa ũrĩhi wa mĩcara na mũrigo wa kũnyitĩrĩra mĩbango ĩno, ũcio nĩ mũrigo ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkuo nĩ thirikari ya Kenya. Ngathiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ. Rĩu ndore ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation o rĩngĩ, ngathĩti ĩno ĩratarĩria mũno ũhoro wa Aga Khan ũrĩa ũrathikirwo mũthenya wa ira. Athikirwo kũrĩa Aswan bũrũri-inĩ wa Egypt. Akuire February 4. Akuĩrĩire kũrĩa Lisbon bũrũri-inĩ wa Portugal. Arakuire na mĩaka 88. Mũriũ wake wĩtagwo Prince Rahim Aga Khan wa gatano nĩwe ũgũkorwo akĩoya ithenya rĩake, nĩwe ũgũkorwo arĩ mũtongoria wa ndini ya Ithiramu arĩa metagwo Aismailia. Ngathĩti ĩno ũndũ ũyũ nĩguo ĩrahe ũritũ na ĩkaũhe page nyingĩ, page hakuhĩ ithano, na magacoka magekĩra mbica nyingĩ. Cia magongona macio. Tũgĩtigana na macio ma Aga Khan, tũgĩthiĩ mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Rĩu igoti inene nĩ rĩathanĩte rĩkoiga atĩ mũngano wa Azimio nĩguo wĩna ũingĩ mbunge, na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ĩkoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩcoka ningĩ gũka gwagagia wĩra wa gĩthirikari kũrĩa mbunge. Igoti rĩtiugĩte ũndũ ũngĩ, no nake wakiri wĩtagwo Charles Kajama aroiga atĩ uge wa igoti no ũndũ ũmwe na kuga atĩ Kenya Kwanza rĩu nĩ ĩtigĩte gũtuĩka atĩ nĩyo ĩna ũingĩ mbunge. Aroiga kĩũndũ gĩkĩ igoti hĩndĩ ĩrĩa rĩretangathire na rĩracoka kũheana mwerekera maũndũ noguo maracenjirie. Mbunge nĩ yahoete thikũ 45 cia maũndũ gũikara ũrĩa marĩ no igoti nĩ rĩaregire nĩ kuga maũndũ maya rĩu mabatiĩ gũkorwo makĩambĩrĩria gũthingatithio kũringana na uge wa igoti. Ndeto ici kũratuĩka ciahota gũgĩthiĩ igoti-inĩ rĩa appeal no itathiĩte igoti-inĩ rĩa appeal maũndũ mahana ta ũrĩa igoti inene rĩreyarĩtie. Na ũririkane agenda cia gĩthirikari ibatiĩ gũkorwo igĩtemanio mbunge nĩ majority leader. Rĩu nĩkĩo haha haroneka nĩ hegũkorwo hakĩgĩa na gĩthagathago. Mbunge ĩracokwo mũthenya wa rũciũ o kuma hĩndĩ ĩrĩa yathire rũtha rwa Christmas, na ũndũ ũmwe ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtemanio mbunge ĩgĩcokwo nĩ ũhoro wa mũtaratara wa maũndũ megiĩ ũharĩria wa budget. Watho nĩ ugĩte mũtaratara wa budget ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩkĩria February 15 ũtatwarĩtwo mbunge, koguo no mũhaka ũtwarwo 15 gwakorwo gwĩ Friday, koguo no mũhaka ndeto ici ikorwo igĩtwarwo mũthenya wa Thursday. Mbunge ndĩikaraga thĩ mũthenya wa Friday, koguo mũthenya wa Thursday maũndũ megiĩ mũtaratara wa budget no mũhaka makinyio kũrĩa mbunge. No mũno haha kĩrĩa kĩngĩgĩkorwo gĩgĩcenjia angĩgĩkorwo maũndũ maya ma ũingĩ na ũnyinyi thĩinĩ wa mbunge nĩ megũgĩkorwo magĩthingatwo, maũndũ ma kamĩtĩ cia mbunge mahota gũgĩkorwo magĩcenjania na njĩra nene mũno, na maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya Daily Nation, mũcango wa President William Ruto wa ciringi mirioni 1, ngathĩti ĩrĩa ũroiga ũramũkĩrirwo na heho oro ũguo kũrĩa Karatina. Hakuhĩ mũcango ũyũ ũregwo, no andũ maracoka maroiga matikũrega mbeca. Ũrĩa marekire, maraciamũkire o ũguo na heho, ti tarĩ ciringi mirioni 1 maraheagwo. Mũcango ũyũ kũratuĩka ũranengeretwo MP wa Mathira etagwo Eric Wamũmbi, no handũ ha kũhũrĩrwo rũhĩ nĩ ũndũ wa kũrehe ciringi mirioni 1, Wamũmbi arathire gũthomerwo nĩ mũingĩ na arerwo atĩ Rigathĩ wa Gachagua. President nĩ ararĩ athiĩ kanitha-inĩ wĩtagwo Victor's Chapel wa Bishop wĩtagwo William Gĩthĩnji. Aya nĩ mararĩ na mambura marĩa metagwo ma Silver Jubilee mĩaka 25, no president ndanathiĩ, na kũratuĩka atĩ president nĩ aragire gũthiĩ igongona-inĩ rĩu nĩ tondũ wa ũmenyo ũrĩa arahetwo. Nĩ arerirwo atĩ nĩ angĩracemanirie na ũregani ĩmwe kwa ĩmwe, arakĩrega gũthiĩ, aratũma Wamũmbi. No Wamũmbi we akĩaria nĩ arageragia gũtarĩria ndeto ici, akoiga atĩ president nĩ wĩra ũngĩ ararĩ naguo na nĩ arĩ na mĩhang'o bũrũri-inĩ wa Tanzania, na akoiga atĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩragirĩtie president athiĩ kanitha-inĩ ũyũ. Mathĩna ũririkane nĩ mũciĩ biũ kwa Rigathĩ wa Gachagua, no Wamũmbi nĩ aroigĩte Mathĩna ti mũciĩ kwa mũndũ, ũguo gĩkĩ tikĩo kĩratũmĩte president age gũthiĩ. Nĩ arakĩneanire ciringi mirioni 1, no aneana ciringi mirioni 1 andũ maramwĩrorire ũguo ta mbica, gũtirĩ rũhĩ rũrahũrirwo. Kũratuĩka nĩ andũ maigana ũna matangĩiganĩra guoko kũmwe marahũrire tũrũhĩ tũraru, na andũ aingĩ mbeca ici ikĩneanwo marambĩrĩirie ngunyangano na kwaria nĩ mĩhuhu, makĩoneka kaĩ ona matarendaga gũkorwo makĩamũkĩra mbeca ici, no maragĩcoka maragĩciamũkĩra na matineka wega. Andũ acio nĩ mangĩrakĩhũrire rũhĩ. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation, rĩu Kalonzo Musyoka nĩ ahithũranĩtie mũbango, aroiga atĩ nĩ mũbango wa thirikari kwa kuongerera kura kana namba ya aikia a kura, na aroiga atĩ andũ a mabũrũri marĩa tũrigainie nĩ kũbangĩtwo megũkorwo makĩrwo bũrũri-inĩ wa Kenya na makorwo makĩheo ibandĩ nĩgetha meyandĩkithie ta aikia a kura. Kalonzo nĩ aroiga atĩ nĩkĩo ibandĩ ciĩrĩtwo nĩ ikũheanwo kũrĩ mwena wa North Eastern gũtarĩ na ciũria atĩ gũtirĩ ũthũrimi, no ibandĩ igũkorwo ikĩheanwo, na akoiga mũbango ũrĩa wĩ haha nĩ atĩ andũ nĩ megwĩtĩkĩrio makorwo makiuma bũrũri wa Somalia nĩgetha moke Kenya maheo ibandĩ nĩgetha magakorwo makĩikia kura tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Kalonzo nĩ araiga atĩ President William Ruto nĩ oĩ ndarĩ na kura iria arĩ nacio mwaka wa 2022, atĩ nĩkĩo ambĩrĩirie mĩbango ya nduma ya kũrehe andũ kuma Somalia nĩgetha makamũikĩria kura. No Kalonzo nĩ araiga haha president nĩ mahĩtia areka, na akoiga president nĩ arekĩra bũrũri ũgwati-inĩ no getha tu one atĩ nĩ aikia mbere mwaka-inĩ wa 2027, na akoiga president arĩa othe manakorwo Kenya ti akĩgu tondũ ibandĩ itirĩ ciaheanwo oro ũguo gũtarĩ na ũthũrimi. Aroiga nĩ kũrĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte ibandĩ ikĩheanwo ikaheanwo thutha wa ũthũrimi, no ti gĩbandĩ kũheo mũndũ wothe woka kuga atĩ nĩ arenda kĩbandĩ. O Kalonzo nĩ aroiga atĩ ona kũrehe andũ kuma Somalia gĩkĩ ti gĩtũmi gĩa kuga atĩ President William Ruto nĩ akahotana, na araheana mũhiano na bũrũri wa Ghana atĩ Ghana noguo kũrarĩ, atĩ kĩama kĩrĩa kĩrathana gĩathiĩte gĩkagĩra andũ a gũikia kura kuma bũrũri wa Burkina Faso, no kĩama kĩu kĩgĩrĩte andũ kuma Burkina Faso no gĩacokire kũhotwo. Kalonzo nĩ aroigĩte atĩ president ũrĩa aronire kũrĩa mwena wa Isiolo hĩndĩ ĩrĩa aroigĩrĩirio na araconorithio, atĩ gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega atĩ bũrũri wothe nĩ ũnogetio nĩ wathani wa President William Ruto. Kalonzo araragia mathiko-inĩ mathiko-inĩ ma ũrĩa warĩ PA wake kũrĩa mwena wa Kitui. No gũkũ mathiko-inĩ PS wa Ngirigaca wĩtagwo Jonathan Mweke nĩ aracokire aroigĩrĩrio na aragirio kwaria nĩ andũ arĩa marĩ na matũkũya, na andũ mararĩ na matũkũya nĩ ũndũ wa mĩario ya Ruto ĩrĩa oigĩte atĩ andũ a ndengũ matibatiĩ gũkorwo makĩaria maũndũ megiĩ mahiũ. Ciugo ici nĩ cioetwo tarĩ irumi kũrĩ rũrĩrĩ ruothe rwa Ikamba. Andũ marambĩrĩirie kũina PS akĩaragia na arerwo aikare thĩ, arekirwo thoni andũ mambĩrĩirie kwaria kũina akĩaragia. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa Moses Kuria acemanĩtie nakĩo mathiko-inĩ onake hĩndĩ ĩyo akĩaria andũ mambĩrĩirie rwĩmbo. Kĩũndũ gĩkĩ nokĩo kĩrekirwo Mweke na Eugene Wamarwa no ororĩtie Mweke ũrera andũ ikamba-inĩ metĩkĩre njanjo cia mahiũ. Kaĩ ndengũ irathecwo njanjo tondũ inyuĩ mũrerirwo mũrĩ andũ a ndengũ. Hau nĩho andũ maracokire kũgĩa na matũkũya na maracoka kuga matikwenda kũigua ona hanini ũyũ wĩtagwo Mweke akĩaria. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.